Nĩ thank you ũranyamũkĩra kuma gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kũrĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa nĩwe Moses Kuria hamwe na angĩ 11 maraire thero-inĩ ya ceceni ĩno nĩ ũndũ manyitĩtwo maunĩte mawatho marĩa mahagathĩkĩtwo nĩ thirikari megiĩ COVID-19. Kũringana na thitango ciao mararĩkana atĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Rwaka nĩho othe mararĩ ho makacemania hatarĩ na rũtha, magakorwo matarĩ na maski mũgarũ na watho, oro ũndũ ũmwe na thitango ingĩ inya makĩria ma icio, na koguo thitango ciao ciothe igakorwo irĩ thitango ithano. Na mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Stella Atambo, othe magĩtĩkĩra thitango icio hatarĩ ũgũkana na magĩtuĩrwo. Nĩ tũnyitanĩte na ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩire arĩ ta wakiri wao nĩ Irũngũ Kang'ata. Nĩwe hihi no ũtũtarĩrie mathitangĩrwo thitango irĩkũ na gwathiĩ atĩa? Mathitangĩrwo thitango ithano iria gwa kahinda gaka makiuga he bata gũgĩtĩkĩra, no nĩ monetio mathĩna maingĩ mũno tondũ prosecutor akugĩte araiguire kwĩna mũcemanio wa kĩama kĩa UDA gũkũ Kĩamba, nĩkĩo aratũmire thigari hakuhĩ 100 ciroka ciramanyita. Ũndũ wa mbere gwatuĩka matireka kĩndũ gĩtagwo social distancing, nĩwanyita, no rĩu nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa rĩrĩa aronekire gũkũ area ya Banana andũ marokire maramũthiũrũrũkĩria makenete. Rĩu rĩrĩa kũronekire ũguo tu atĩ Moses nĩoneka andũ mamũthiũrũrũkĩria aranyitwo na andũ arĩa mararĩ hau maranyitwo. Ĩyo nĩyo thitango ĩrĩa yuma main. Wa kerĩ kũratuĩka atĩ ndarekĩrĩte mask, na rĩu mask rĩ nĩ harĩa ĩragwĩte ĩkagũa ũũ, rĩu gũkorwo o kũgũa hanini aranyitwo. Rĩu rĩ nĩ thitango cia gĩthemba kĩu nĩcio ciatũma anyitwo aikio thĩinĩ. Na bado mheshimiwa ũrĩa ũrarũgama na kĩama gĩake ũrĩa ũra support William Ruto mwena wa Juja ũgwĩtwo Koimbũri, mũtumia wake nĩ aranyitĩtwo mwena wa Thika, na rĩu tiga nĩ pressure ya raia, mũtumia wa Koimbũri kũrĩa Juja ararekio. In short, ũngĩtua kũrora hakoretwo na kaũndũ supporter a William Ruto arĩa maramũ support maronithio mathĩna mũno. Rĩu gũkũ Kĩamba kwĩna by election andũ nĩ manjia kũnyitwo, Juja kwĩna thĩna ũcio. Senator, arĩa megũthitangĩtwo hihi nĩ metĩkĩra mahĩtia mao na marekererio na baĩni ya mbeca cigana? O mũndũ erwo arĩhe ciringi 75,000 o mũndũ. Niĩ ngũgeretie gũthitanga kĩndũ twĩtaga ngũgeretie kwĩra magistrate eke kĩndũ twĩkaga na gĩthũngũ unconditional discharge. Unconditional discharge nĩ kuga mũndũ aiguĩrwo tha, tondũ wa mbere nĩ mũndũ wĩna family, wa kerĩ nĩ mũndũ twĩtaga first offender ndarĩ ahĩtia rĩngĩ. Maruta macio nĩ magire mahe magistrate rũtha rwa kũheana kĩndũ gĩtagwo kũrekereria mũndũ na kũmwĩra ndakaneke ũguo rĩngĩ. Harĩ arĩa makinyio igoti-inĩ 10 rĩ, hihi nĩ hauma na andũ arĩa maramendagĩria njohi, nĩ hauma na ene kĩrabu kĩrĩa maranyuaga, kana no arĩa maranyuaga tu marĩkio ngono? Na hihi harĩ indo iria ciarutwo ta exhibit rĩ, indo icio ciuma njiganu cia kũrũgamia igoti-inĩ cia kũria kana nĩguo marekaga? Ĩyo nĩ very good point. Mũndũ ũrĩa kũratuĩka nĩ amendagĩria njohi ndananyitwo, mwene kĩrabu ndananyitwo, kũranyitirwo tu o andũ acio tu arĩa marathiũrũrũkĩirie Moses Kuria, acio no tu manyitwo na no maikio thĩinĩ. Njuge niĩ hakwa ndoka ndamatetera, ona hihi mangĩikio thĩinĩ mũno na mone mathĩna maingĩ aingĩ, no niĩ njũĩ bũrũri ũyũ Matiba na Rũbia nĩ marũire democracy na makiuga neke tũhe wĩyathi wa kwĩyaria, tũtikwenda gũcoka mĩaka ĩrĩa twathagwo nĩ KANU ĩteragwo. Reke tũhe andũ rũtha arĩa mara support Koimbũri kũndũ gwĩtwo Juja, kĩama kĩa Moses Kuria maheo rũtha mamũ support, arĩa gũkũ mwena wa Kĩamba mara support UDA maheo rũtha mamĩ support, no andũ matige gũtuĩka harassed. Ũcio nĩ Irũngũ Kang'ata, seneta wa Murang'a, agĩtarĩria ũrĩa atetera arĩa manyitĩtwo hamwe na Moses Kuria gũkũ igoti-inĩ rĩa Kiambu, no ũmũthĩ megũthikagĩrĩria igoti na njĩra ya kĩmĩtambo gũkũ, na koguo othe magatuĩrwo mahĩtia matano oro mũndũ, na o ũmwe agĩbatara kũrĩha ciringi 15,000 oro ihĩtia, na koguo o mũndũ ũmwe egũkorwo akĩrĩha ciringi 75,000 nĩguo arekererio, kana okorwo ti ũguo o ũmwe akorwo akĩohwo mĩeri 8 kĩrũmanĩrĩrio harĩ o ihĩtia, na makĩũrio magerie kũiga watho, na mũmbunge wa Gatũndũ akĩũrio nake gũkorwo agĩtongoria na ciĩko na mũhiano mwega eta mũtongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.